Ni fire si fire. Damasha ithurano nini riraririo tariki 27 kiumia giukite no ithiete na mbere kugia aikia a kura makiria kumana na mĩario ĩrĩa ĩratũnganio nĩ atongoria anene arĩa mathukeirwo itemi rĩa kuha mũingĩ. Chanione wana anasema wa muthende. Gĩcigo ũmbunge kĩa Mbeere North County ya Embu kũrĩa mbĩri nene ya kambĩini ĩrombũrwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua. Njikanĩrio ya mĩario rĩu nĩyo yakĩrĩirie. Tunahitaji mbunge ya upinzani kwa sababu mbunge wa serikali hawezi tetea kasi, ndio? Umeona huyu Mkoji anang'ang'ana peke yake, si ndio? Mkiongeza Karish wakuu wawili hapa Embu atatoboa. Atibu ndo ito. Mbogwe kwa huo. Mbogwe tena. Andi mbogwe ya pesa ni soprano. Wewe mtu ya mitego. Mimi na unasunguka hapa ukiniita sijui soprano. Sijui kasongo. Sijui soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kierere. Mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo. Akashika Uhuru Kenyatta. Akashika William Ruto akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja. Nitakuosha na mwosho mmoja. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ahuranĩri Newton Karish wa kĩama kĩa DP na Leo wa Muthende wa UDA arĩa maroneka gũtongoria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ rĩu marikĩtio ũteti-inĩ wa ũtongoria wa kĩrĩma. Kindiki akiuga Rigathi nĩ mũndũ ũtarĩ na gaturwa o gothe ũtongoria-inĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Sasa anakuja na kishirani anasema ati yeye ndiye mkubwa ya Mount Kenya. Wewe mkubwa ya Mount Kenya unapitia wapi my friend? Saa hii mimi ndio niko. Hey, I'm the senior most leader. Ni fire si fire. Mothe Rigathi atinda kambĩini cia imwe kwa imwe mĩciĩ-inĩ ya andũ mwena wa Mlachake thoko ya Mũgũka agĩtuĩkania matũra ma Mũnandari na wĩtwa wadi-inĩ ya Nthawa kũrĩa anyuanĩire cai na akũrũ ona ethĩ. Kaunti-inĩ ya Kakamega ũrugarĩ wa kambĩini gĩcigo-inĩ kĩa Malava onaguo no gwakĩrĩria arĩ thikũ imwe kuma ndari cia gĩkundi kĩa Mizani cionania mũhũranĩri Seth Panyako wa kĩama kĩa DAPK nĩwe ũtongoretie harĩ ũnyiti mbaru arũmirwo nĩ mũhũranĩri wa UDA David Ndakwa. Gachagua agetha mola gatha munene nikwega kuyara Gũkũ Panyako arauga kũrĩ na mĩbango ya kũhũra aikia a kura ũkĩhũthĩrwo nyanake cia gũthararia thayũ. Wamechukua vijana wakora waizi wale wanauanga watu Nairobi. Mabasi ngapi? Mawili. Ya kwanza imewasili. Wamechukua vijana kutoka Dandora. Ihinda-inĩ rĩu gavana wa Kakamega Fernandes Baraza nĩorĩtie thirikari ya igithia ũgitĩri Malava huku akihoya ayuthi matigetĩkĩre kũhũthĩrwo. Nyinyi mkitaka mtu mwenye ataendeleza ijue kwamba inatoka wapi, imefika wapi na inaenda wapi, ni mimi David Ndakwa. Our police officers kushika doria kwa sababu tarehe 27 kura ambayo inapigwa Malava ni kura ya amani. Kũngĩ ithurano ici igatabanio Ramithi, Magarini, Ugunja, Kasipul, Banisa na Kiau Seneta kaunti-inĩ ya Baringo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.